rĩetirwo Kĩraca kuona harĩa gĩcagi gĩkĩ kĩrĩ warĩ mũgũnda ũrĩa wahothagĩrwo nĩ mwene kandarathi gũthĩa kagoto ga gwaka barabara ĩno. Nayo ningĩ gũgĩũka kĩmomora kĩngĩ kĩa andũ nao makĩheo o hanini hanini ha gũikara tondũ maokaga magaikara gũkũ bara-inĩ nĩkuo makaga tũthũnũ twa mĩnyore. Cibu akĩona ti wega akĩmahe handũ haha. Mathĩna mao nĩmo matũmire matũngane na maikare gĩcagi-inĩ gĩkĩ na kuona maumĩte matũra-inĩ matiganĩte matingĩikarire gũkũ matarĩ na mawatho ma kũrũmĩrĩrwo. Ithuĩ gũkũ twĩ mũico wa maendeleo, gũkũ ona no njuge ti Kenya kũringana na maendeleo marĩa tũkinyagĩrwo nĩ umbuthĩ wa maendeleo, okorwo nĩ bara, okorwo nĩ thibitarĩ, maũndũ macio mothe gũtirĩ kĩndũ gĩtũkinyagĩra. Nĩ ũndũ wa mathĩna macio tuokire namo nĩmo matũmire tũikare tũhana ona tũtirenda watho ũngĩ ũgĩtũgaida na kũu. Ithuĩ tũikare twĩna mathĩna maitũ, o mũndũ auma harĩa kuma aume na thayũ athiĩ akethere mũtu wa hwaĩ-inĩ. Athuri a itũra magĩkĩrĩra mũkana ũnyui na wendia wa njohi gĩcagi-inĩ gĩkĩ, watho ũyũ ũgĩtũma aikari gũikarania na thayũ. Gũkũ nĩ twaigire area na tũtikwenda njohi, area nĩ rĩ kĩrabu manyuaga na kũrĩa na mũndũ oka akanyua agathiĩ mũciĩ. Nĩ tũrĩ na mawatho atĩ ndũngĩarĩria ndũngĩcogotha mũndũ ũcio mũriganĩtie. Nĩ kũrĩ na athuri a gĩcagi arĩa mokaga magatatua tũthĩna tũrĩa tũkoragwo kuo. Gĩcagi gĩkĩ gĩtirĩ ũici, nĩ tũgeragia mũno kũgitĩra ũici gĩcagi gĩkĩ nĩgetha o mũndũ agaikara ena thayũ. O ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ nao magĩkorwo na matanya ma kũrutwo gĩcagi-inĩ gĩkĩ na kũheo mĩgũnda mĩarariĩ, mwĩhoko wao ũgĩkundera na tondũ no nginyagia maikare na ũtheru, aikari a gũkũ makagĩa na mĩtaratara ya kwĩyenjera cioro na kũgathĩka mawatho ma gũcihũthĩra. Arĩa me mwena ũrĩa makĩenja cioro mwena ũrĩa o kũu rũgongo igũrũ, na waya me mwena ũyũ nao makĩnyitana makĩenja cioro ici igũkũ. Arĩa angĩ me bara-inĩ nĩ marĩ na cioro menjete na hau nĩgetha o mũndũ agakorwo ena handũ arathiĩ gwĩteithia. Manaheo mĩkana ya gũthamio kuona maikarĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, no kuona matirĩ na wĩki magaikia ikaya rĩao harĩ thirikari makĩhoya metherwo kũndũ kwariĩ mangĩhota gũthamĩra o na ciana ciao. Rutwo tũtwarwo handũ tũthiĩ tũigwo ona kana nĩ tũkũheo handũ harariĩ gũkĩra haha, no tũigwo twĩ hamwe nĩgetha ũrũmwe witũ ũthiĩ na mbere gwakĩka. Ũguo ũndũ ũcio no ũtũkenie mũno. Mwĩhoko wa aikari ta 700 arĩa maikaraga gĩcagi-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩraca nĩ korwo thirikari no ĩmacarĩrie na kũmahe mĩgũnda, kuona nĩ metigagĩra gũcoka kũrĩa maumire magĩkũĩra wagi wa ũgitĩri. Thutha wa gwĩthara mbara cia thutha wa ithurano, ethari ngũĩ makĩria ma 700 mokire makĩanjĩrĩria gĩcagi gĩkĩ na nĩguo kũmahotithia gũikara na ũrũmwe na thayũ, magĩkĩra watho na mĩkana iria imahotithagia gũikara na ũrũmwe na thayũ itũra-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ gĩa Kamae, Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.